aya othe nĩ aini arĩa mokĩte arĩu ngwenda rĩu mwĩhũgũre mwena ũrĩa aini aitũ mwĩhũgũre mwena ũrĩa Muhiko arĩ rĩu mwena ũyũ Muhiko arĩ rĩu inyuothe mũmũrore mũmũthiũrũrũkĩrie ũguo mũmũthiũrũrũkĩrie ũguo nĩo makwamba kũmũhe salute ya mũico rĩu nĩgetha marĩkia kũmũhe gĩtĩo kĩao kĩa mũico macoke rĩu mathiĩ maikare harĩa ndagĩke we mwene yanyu aya aingĩ ao nĩ arĩa matũranĩtie na Muhiko aya nĩ arĩa mamũĩ mũno aya nĩ andũ a magegania Ngai witũ aromũrathima ikarai thĩ. Thank you so much. Ndĩramenya twĩna atongoria aingĩ mũno mokĩte na aingĩ me njĩra magĩũka ngũhoya o maricabĩrwo itĩ cigana ũna oro hau nĩgetha moka mone ha gũikara na nĩgetha gũtigatuĩke he mũndũ tu okĩria nĩgetha ũcio ũngĩ aikare thĩ. Thank you. Thank you so much. Na gĩtĩo kĩnene ngwenda gwĩta mũthuri ũrĩa ũratũnyita ũgeni itũra rĩrĩ ũrĩa ũracagũrĩtwo atĩ nĩwe ũgatũnyita ũgeni oke na ihenya nĩgetha atũnyite ũgeni na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Ũrĩa ũranyitaga andũ ũgeni tondũ ndĩramenya nĩ arerĩtwo nĩ ageragerie na tondũ wa mahinda ndaga mũndũ nĩ ndĩthiaga ndengerete ũkatubaba na maikie wengĩ manengerwo nĩgetha aria tũthiĩte na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo gĩthĩnji wa njohi Jesu na nĩ twĩ ndũgũ. Ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe muoka tukiumagaria mũrũ wa maitũ ũyũ ũgwĩtwo Muhiko ithe wake ndaiga ona awa wa njohi nĩ aithe ũmwe koguo nĩ mũrũ wa maitũ ũtarĩ wa keheri-inĩ. Arĩa mumĩte Nairobi iguai nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte arĩa tumĩte kũndũ na kũndũ o mũndũ aigue nĩ akinyĩte kũrĩa egũthiaga. Muhiko nĩ mwana witũ wa kana nĩ mwana tũrendete nĩ mwana ũtũkoretwo agĩtũnyitĩrĩra maũndũ-inĩ maingĩ na nĩ atũkenetie nĩ ũndũ nĩ aumagarĩtie mũgambo witũ akaũtwara bũrũri wothe na nokĩo mũkĩte nĩ tũgũgĩkena mwĩigue imwe harĩa hagĩrĩire. Chairman wa cukuru ĩno ũrĩa ũkĩrĩ chairman wa BOM ena apology etagwo Patrick Nyota wa Kanyago nĩ athiĩte mathiko handũ hangĩ na koguo akauga mũigue mũiganĩire. Mwena ũrĩa twĩna handũ mũndũ angĩgitia ona mwena ũyũ ũngĩ wa kĩanda twĩna handũ ũngĩteithia ũngĩgĩa na ũndũ ũngĩ ũngĩenda no ũrie ũmwe wa andũ arĩa me gũkũ no kĩndũ kĩrĩa gĩgĩaku ĩtĩkĩra kwaga gũkĩhokera mũndũ wĩhokere o we wiki. Hemeno ĩ mwena ũyũ wa kĩanda hena andũ mokire maretwo Thuraku. Thuraku nĩ kanyamũ kanini no nĩ karagagia andũ koguo ũgĩikara ũrũthĩrĩrie thĩ wahota gũcemania nako. Iguai mũiganĩire na mũigue nĩ twakena na makĩria aini nĩ ũndũ wa gũtũkĩra na atongoria aitũ na no twetereire no magũka bado nĩ tũrakena tondũ MCA witũ nĩ akinyire tene no twetereire deputy governor ona no twetereire governor ona atongoria ciangĩ. Ngai aromũrathima. Amen. Thank you so much. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Nĩ tũgũteng'eria program tondũ ũngĩrora rũgano-inĩ rwaku harĩa mwena wa program harandĩkĩtwo thaa ici batiĩ gũkorwo ngĩnengera kanitha. Koguo maũndũ maya mothe ndĩreka ndetĩkĩrio ndĩmeke nĩ kanitha ũndũ wa mbere tondũ ndĩ mũhonoku na kaba ũguo ndakĩhonokire
Odu korwo ndire muhonoku Bishop JJ na program ire randikitwo ngubatie gukorwo njeherete ha no tondu ni twacererwo ni tukugeria gutengeria maundu nao aria aria ngwita matigukorwo na ihinda inene ria kwaria nigetha tugathie na ihenya uria uraria handu-ini ha family kana uria uraria handu-ini ha family othe ya Muhiko etagwo Mr. Daniel Gethinji niwe ucio waria ndungiaria ringi uria angienda kuga ni ati family ino ni imwe na niracakaya mwana wao ona nihurira iruhi ndaria ta family. Thank you so much. Uria okwaria handu-ini ha arata hakuhi muno amurata witu gwitwo Muhiko etagwo Muini twendete witagwo Elijah Mira tuhurire Elijah Mira ruhi rwega